Na kwa kuri matereva na arĩa maigaga ũgitĩri barabara-inĩ nĩ atĩ tũmenyerere piũ mĩtugo ĩrĩa twĩnayo barabara-inĩ, na akorwo nĩ gũtwara ngari, akorwo nĩ speed limit, to observe the speed limit. Akorwo ĩtwo haha nĩ 80 per hour, akorwo ĩtwo nĩ 100 per hour, tũmenyerere maũndũ macio mothe, na tũngĩmenya maũndũ macio mothe mĩtino ĩrĩa ĩrĩ barabara nĩ ĩkũnyiha. Kana tũngĩnyihia accident icio cia barabara atĩa? Na nĩkĩo mũthĩ tũthondekete gĩthomo gĩa kwaranĩria na matereba na kũmathomithia nĩgetha tuone atĩ accident ciothe cia mwena wa Nyeri County nĩ ciacoka thĩ ũrĩa kũngĩhoteka. Okĩra atue ũyũ nĩ wĩra, ngari atware na speed, tondũ speed nayo nĩ nyamũ ĩngĩũragaga mũno. Ngari nĩ twana speed iria ciagĩrĩire, na mũndũ akĩroka wĩra akamenya nĩ wĩra aroka, age ma stress maingĩ na atwarithie ngari kũringana na ũrĩa yagĩrĩire. Mostly mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrehagwo nĩ human error, na human error yumana na mũndũ ũngĩ, mũndũ nĩatwarithia ngari arĩ mũrĩu, mũndũ arĩ na mathĩna make ma stress, kana ngari hihi agĩkorwo ina mathĩna mayo. No mostly accident nyingĩ irehagwo gũkũ thĩ cirehagwo nĩ ũndũ wa human error. Tũrorete wiki very crucial ya ciana kũhinga thukuru. Nĩ tũkuona ngari icio all over from Nairobi, everywhere in the country, cigĩũka gũkũ cikuue andũ, tũgakorwo tũkĩruta wĩra ũmwe, no marũa marĩa ibataire gũkorwo cirĩ namo itirĩ namo. Whatever